kauti ya taoni ya Girigiri na ngoro taoni ya Girigiri kiri thiini kauti ya Naikuru na kauti ya Eldoret na kauti ya Bungoma uguo icio ni taoni iria igukorwo ikigunika na waki wa barabara iyo kahinda ta kamĩaka in fact mĩaka ĩrĩa yanakorwo hau thutha no kore na guku wanatangatha mohoro ati mitino ya bara nĩikĩkĩte mĩingĩ mũno harĩa handũ hetagwo Salga handũ hetagwo Sachangwan mũikũrũko wa harĩa Kinungi wakora kwana kona mitino mĩingĩ mũno ya barabara na barabara ĩyo tuiguĩte ati president arathire China na aroka na investor mũtaratara-inĩ wa PPP iyo ni public private partnership ati kuga investor ũcio gũka ake barabara ĩyo gwikina kiria turi kirihaga nigetha hindi ya mbeca ciake igacoka ri agagicoka kwao China na nigukuga na toro nigetha mo investor uyu guka tondu ti mbeca cia roni na no wega andu mamenye ti mbeca cia roni gwaka barabara iyo uretwo model ya PPP model ati ni investor uguka aigirire mbeca ciake ake barabara iyo nigetha aririhagia barabara iyo toro-ini nigetha mbeca ciake igacoka agacoka kwao agagitutigire bara ungirwa taru nduringi ya barabara ino ya Kiambu Road Kiambu Road igathii uguo nginya thindi igathii uguo igaturikanagia nginya kuria Kiambu town igathii nginya kundu kugwitwo Nduberi ungirwa andu ingi aramukaga wira maikaraga miena iyo ni makoragwo no uhoro wa jam gwakwa kwina jam muno na barabara iyo ni gutuo nduo ni araramio ucio no ndu mundu wothe gwiciria atangiuga gwiciria he mundu ngucio no ndu mundu ungirwa taru ta darasa ya kuria Tharaka Nithi itagwo Nithi Bridge ungirwa kuma o mwaka wa 2000 kwina andu makuire hau andu 45 bathi igwite andu makahotoma uguo ni kuga ati andu akuria Chogoria andu akuria Chuka andu akuria Meru na Embu matura macio marigicĩirie Nithi Bridge ni andu megukorwo makirahira uthondeki wa guthondekwo kwa darasa iyo tondu no akimanya inyitithanitie kauti ya Meru ya Embu na kiri Tharaka Nithi na ungirwa barabara iyo taru uria ikoragwo inyogodete barabara ĩyo guka ithondekwo wega na no China mathondekaga barabara ona ina inyogondo igatuo straight na makanyihanyihia ithioro tondu ithioro nicio icungagĩrĩria mitino ya barabara na ugikirwa taru tareri ni gukima haria handu hegwitwo maĩ mahiũ ikinye kuria Maraba onayo na macio ni maundu mamwe maria munene wa bururi arari kuria China na arokire namo na no gukiona uhoro wa Northern Bypass no igutuo ndu gwiciria ikuma haria bypass ya Kamaki cigio kio uguo igikere handu hegutwo west yukio uguo nigetha itwikite nduo nigetha ikinyanire neno ya Rwaka haria githogoro no na matura macio ma Maruru igithogoro Thome matura macio no na ni makoragwo na jam muno barabara iyo ni gutuo nduo tondu nduo gwiciria ikinyite haria Wathie nduo gwiciria ikuma Wathie yuke hutie matura ma Ndenderu yuke ukite uguo ihutie matura ma Rwaka yuke igirite ihutie matura ma Maruru uguo yuke Thome ithie ukite uguo nginya kimanire na kura bypass Eldoret ni tondamio na Eldoret ni kitona hau niho gukaga Eldoret barabara ya kuria Musoriot ungirwa kuma haria Musoriot uke wigirite Ragas wigire town ya Eldoret wigire nginya haria junction ya Chepkoirega uthie uguo nginya kuria junction ya Moiben barabara iyo ni ikoragwo igunderu muno na nayo ni gutuo nduo na ni barabara ikwaramia mihaka muno na ni githondeke mwena ucio ungirwa na kuona kuri barabara igitagwo Eastern Bypass yumite haria Chepraskei ikaingira uguo ikahutia barabara ya kiria guthi kuma Eldoret guthi Githumo andu hetagwo Kapseret hamwe witagwo Oscar Sudi igathi uguo ikaumirira andu hetagwo Mairunya yumirire Mairunya barabara iyo ni ikoragwo igunderu na irokire alternative route ya marori tondu marori ni marakocaga jamu nene muno makigera gatagati ga town ya Eldoret so barabara iyo yatuo nduo aikaria kuria gwitu Eldoret ni mekorwo makirahira undu ucio na gwiciria macio ni maundu maria mamwe ma maundu maria megukorwo magithondekwo na tukigunika namo kuria Eldoret uhoro wa ITIMS Intelligent Traffic Management System ucio ni uhoro wa security barabara-ini ukoraga ringi ngari ingiiwo taru na iyiro kundu ta kuria Embu ukoraga mundu ni aruta wira munene muno wa gutangathithia ngari yako ni iyo no ru ngari ikiiwe kiuma haria Embu igikogwo ingire kutu yumire akagio CCTV ni imemurikire na ciona ati ngari no ni na bana
na nĩ ya reportwo ũguo nĩ gũkorwo na systems cia security cia traffic e-teams na nĩ gũkorwo gũtarĩ na ũhoro atĩ ona kũngĩkorwo atĩ kwĩna mĩrigo ya ng'endo ya magendo ĩkuĩtwo ngari icio nĩ ihotaga ku identify na ihenya mũno tondũ nĩ gũkorwo na mĩtaratara ya kĩrĩu ya gũthũrima. Yes. Anita.